Nĩ ngatho mwĩroreri wa tabarĩra ya metha ya Kagoni. Ũmũthĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Monica Kagoni na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua ng'ano nyingĩ mũno tabarĩra-inĩ ya metha ya Kagoni, ng'ano ciĩna kĩeha, ciĩna maithori, cia mĩrimũ. Ũmũthĩ tũrenda gũcenjia ikinya o hanini tu, ũmũthĩ tũrenda gũtheka tondũ arigitani matwĩraga rĩrĩa watheka nĩ wongagĩrĩra mũtũrĩre waku, ũkanyihanyihia stress na ũgakorwo ũkĩrigĩrĩria na mathĩna mangĩgũkorerera ũngĩmenyera gũtheka. Angĩkorwo nĩ wendete mathako ma ngerekano, angĩkorwo nĩ wendete mathekania, angĩkorwo nĩ wendete comedy o ũrĩa ũrĩmĩta, ndĩna ma nĩ ũiguĩte thigithigi cia mwarimũ Stano. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mwarimũ Stano na tũkorwo tũkĩmenya thigithigi ici ciake rĩ, akoragwo agĩciruta kũ. Njĩtĩkĩria tũnyite ũgeni mwarimũ Stano. Karibu sana mwalimu Stano. Thank you, thank you. Nĩ ngatho nĩ gũka metha-inĩ ya Kagoni. Nĩ nĩ mũkenu. Ĩĩ. Ĩni. Karibu. Good. No mbere ya tũmenyete na twaranĩirie na mwarimũ Stano rĩ, reke twambe tũmenyithie mwĩroreri o hanini tu mwarimũ Stano arehaga mathekania ma mũthemba ũrĩkũ? Ah, mwarimũ Stano arehaga mathekania metagwo thigithigi cia mwarimũ Stano. Nĩ ngũbatara gũtarĩria makĩria ma ũguo? Mbere ya ũtarĩirie rĩ, wĩna ka video kamwe tu ũngĩtuonia ga thigithigi cia Ndingĩaga, mwarimũ ndingĩaga, Stano. ndingĩaga. Ngwaga atĩa? Twambe tũkone tũmenye mwarimũ Stano nũ. Ngũkĩaga atĩa na wĩra ũcio nĩguo ndutaga mũndũ gwĩtwo Monica? Ĩĩ. Ĩĩ. Gĩtũmi kĩa njage nĩ kĩĩ? Atĩ wanjĩra nĩ kũ kũragũtura? Aca ni ndagĩtarĩ ndoka ndoka handũ-inĩ ha cũcũ. Eh, cũcũ wanyu e, e mwena ũrĩkũ? Arĩ o mũciĩ ona ona ndaramenya kana nĩ njũkĩte gũkũ thibitarĩ kũria ũhoro wake. Excuse me, kũũria ũhoro wa mũndũ ũngĩ atĩa? Ti mũndũ ũngĩ ndakora nĩ cũcũ. Okay, eh, ta toria njigue. Cũcũ witũ rĩ, yani nĩ mũndũ ũkoretwo atũthumbũrĩte mũno. Ĩ, ko kwaria mĩario ya mũthemba ũrĩkũ ũkoiga nĩ mũrathumbũrwo nĩ cũcũ wanyu? Ah, sorry, nĩwe ũranyita ũrĩa gũtarĩ. As in, ti gũtũthumbũra atĩ ũguo atĩ mũno. Nĩ rĩrĩ, nĩ agakorwo agĩtũhĩtũkĩria mahinda-inĩ mega nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, tũngĩmũteithia atĩa? Tondũ kĩndũ kĩa mbere ekaga nĩ kĩ? Kĩndũ kĩa mbere cũcũ arĩ nĩ kĩriganĩro. Cũcũ angĩrĩa rĩ, ndũngĩmwehereria thani hau. Nĩkĩ? Thani ĩikare hau? No mũhaka thani ĩikare magũrũ-inĩ make. Tondũ ũngĩeheria thani, oiga atĩ mũrarĩa na mũtiramũhe. Haiya. Hmm. Ĩ agakorwo yani ndiũĩ kana nĩ kũigua ti mũhũnu kana nĩ atĩa, no agakorwo ndararika atĩ nĩ ekũrĩte. Hĩ? Cũcũ ona nĩ akwĩraga ũmwĩkĩrĩre cai, hĩndĩ ĩyo cai wĩ guoko. Eh? Yani rĩ, agakorwo nĩ arorĩrwo mũno. Nĩ mũkũrũ? Aca ti mũkũrũ no ena kĩndũ mĩaka 130. Eh, ũcio nĩ mũkũrũ we. O ũguo nĩ harĩ handũ makinyaga ũguo yani gũgatuĩka yani nĩ freestyle. Eh, ti ũndũ noguo ĩ no nĩ makinya handũ nĩ ũndũ wa gũkũra rĩu memory ĩgakĩũra nĩ ũndũ wa menya of course nĩ amenya nĩ agĩikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno. O memory yake akorwo nĩ hũthĩku nĩ thiru. Mm, okay nĩ nĩ kũnoga yani ĩgoka ĩgakorwo nĩ nogu mũno. O yani ĩrabatara kũhurũkio kana? Mhm, nĩ ũndũ wa gũkũra nĩ ĩnji nĩ ĩnji ĩkĩmũnyita. No angĩ na thĩna ũngĩ. Eh, ndũthikĩrĩrie rĩu thĩna ũrĩa ũracoka haha na katakĩriguo mũnene katakĩriguo ũtarakĩheka ũhoro. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩu rĩu ũrĩa mũbani na ũrĩa rĩu ũgerete ngero, cũcũ witũ ndarĩ mburĩki. We, ti ndarĩ mburĩki. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, cũcũ nĩ maita maingĩ mũno kahĩtũkĩte mũciĩ. Atĩa? Akĩenda kũingĩra kahingo ka mũciĩ tondũ no na haitũ nĩ haikũrũkĩrĩru. Akageria ũkaigua ĩtanĩte no akĩrĩkia gwĩtana arĩ o kũrĩa kĩanda nĩ kũmũgĩra tũmũgĩraga. Haiya, hĩ, rĩu nĩ ũcio anga ti ũndũ ũngĩhota gũgĩthondekeka. No nĩ no nĩ manga mburĩki mũndũ ndangĩkĩrĩka mburĩki o ũguo. No rĩu mũndũ ti ngari na mũndũ ti macini. Angĩkorwo aimagarĩte by the way na tondũ ndakĩrĩ thimũ no mũhaka harũgame mũndũ gathaa karĩa tũreciria nĩ arĩcoka kana andũ maigana ũna nĩgetha makamweterera magoka o rĩrĩa aroka rĩ makamũ stop rĩu makamũingĩria mũciĩ ndakahĩtũke. No nĩ akorwo akĩmenya. Nĩ akorwo akĩmenya ndũigua nĩ ndũigua nĩ kũhĩtũka hĩtũka nĩ mburĩki gũkwaga. Ngũhoya maũndũ mekũmwagĩrĩra anyway. Koguo ũkũhe kiugo gĩa kanua? Nĩkĩo ndĩreciria no kĩmũteithie for now. Nĩ sawa. Mwarimũ Stano, rĩu no twamenya ũrĩa wĩkaga tuona nĩ mũkoragwo na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kabura tũngĩenda gũkorwo nake ũmũthĩ no Tita titangania ta nĩ taregire. Twambĩrĩria hau. Mwarimũ Stano nũ na rũgendo rwake rwa gũtuĩka comedian rĩ rwambĩrĩirie ha? Mwarimũ Stano nĩ niĩ. Rũgendo rwakwa rwa gũtuĩka comedian rwambĩrĩirie kĩndũ 1998. Ndĩ kamũndũ kanini, ndikwenda kuga ndaiganaga atĩa, but obviously 1998 nĩ tene tondũ ti ira. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndekaga drama thĩinĩ wa churches, mathukuru, twĩna youth angĩ. No kuma hĩndĩ ĩyo thutha ũcio ndambire kũhana ta ndatiga. Ngĩgeria gũkorwo ngĩikia mahoya, njiguaga magĩtwo mahoya, makũheo mawĩra thĩinĩ wa ma radio station na kĩ na kĩ na kĩ. No ũhoro ũcio Na ũkĩona nĩ wathomeire maũndũ ma media kana no ũguo kĩheo comedy gĩoka? Ngathoma ngathomera kũ? Nĩ kĩũndũ kĩrĩa mũndũ aciaragwo nakĩo. Tuge kĩa ũngai. Kĩũndũ kĩa ũngai. Rĩu ndikuga ndathomeire. Ĩĩ no gwĩkora, nĩ harĩa mũndũ ekoraga. Rĩu nĩwanyita kuma 1998 ndamba gũtiga rĩ, na nĩ ndatigire kahinda ngĩgeria gwĩka maũndũ maingĩ, ngĩtuĩka mũndũ wa moko wa bundi, mũno twathiaga na baba. Na comedy imwe ndarutaga gwĩ baba. Ũkĩruta wĩra wa, wa moko rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ? Tondũ hena mũndũ ũrona mwarimũ Stan thaa ici amwĩroragĩra YouTube. Oh, ageciria atĩ ndanjirie gwĩka comedy ngĩonga. Niĩ comedy rĩ, kana njuge ngĩruta wĩra wa ũbundi rĩ, wĩra wa mũndũ wa moko nĩ wa gũtũmatũmwo. Mbere ya maũndũ mothe warĩkia wĩra na bundi ũmũthambĩrie indo ciake. Wanyita? Ũhoro ũcio nĩ wandakaragia mũno. Wa kerĩ ũmũkuĩre indo. Wa gatatũ okorwo he handũ haratũmanwo irio kana kĩ, no ũrĩmũgĩrĩra. Na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Nyambatĩria kĩna, ndehera kĩna, nĩ ũikarire. Baba Maũndũ ta wanyu arĩ mau. bundi wa kĩ? Baba arĩ bundi wa mbaũ. Na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ndute comedy imwe kwĩ mũndũ ta baba, tondũ twathiĩ wĩra-inĩ ndendaga ndĩmwĩte baba, endaga ndĩmwĩte rĩtwa rĩake. No tũkĩinũka athiaga akĩnegenagia. Na ũgũtinda ũkĩnjĩta tarĩ gĩtĩo ũranyima we. Wanyita? Rĩu maũndũ No macio. wĩra-inĩ agũkwĩrĩte ũmwĩtage rĩtwa. Ĩĩ, ũrĩa aretwo nĩ arĩa angĩ, gũtigatuĩke nĩ arehire kĩndũ gĩtagwo nepotism. Ĩĩ atĩ nĩ okire kũrehe andũ ao wĩra-inĩ. Koguo twĩ wĩra-inĩ rĩ, anjĩta ndĩmwĩte Njoroge. Rĩu ndamwĩta Njoroge ngacoka nganjia gũtheka. Wanyita? Rĩu koguo ngĩkĩruta mawĩra gwa kahinda kanene mũno, ngĩgĩtuĩka nĩ ndĩretwo ningĩ kũndũ rĩngĩ ngahũre keyboard tondũ nĩ hũraga keyboard. Maũndũ ta mũthemba ũcio ta ma crusades kana andũ marenda rĩngĩ kũrutwo nĩ ndarutanaga kũhũra keyboard ũguo ũguo. Ngĩka maũndũ maingĩ mũno ngĩandĩkwo thĩinĩ wa makambuni ũguo ũguo, ndutĩte wĩra industrial area, kũndũ gũtiganĩte ũguo. Rĩu rĩ, ngĩcoka ngĩona mawĩra mau ngĩciria njokerere comedy. Yes. Aha, rĩu hĩndĩ ĩno ũreciria gũcokerera comedy nĩ ta mwaka ũrĩkũ tondũ watwĩra wambĩte ũkambĩrĩria na 1998? Ĩĩ. Ngiuga nĩ njokerere comedy rĩ, kwarĩ ngwĩciria nĩ 2012. 2012. Ĩĩ hau ũguo. Nĩguo ndarekondire comedy yakwa ya mbere. Iho kana gathiaga kũhoya indo nyingĩ. Ĩ ndĩrona mami atũhe tũcani tũnini ũngĩkorwo na gacumbĩ, ĩ ng'ombe yanyu nĩ ĩtigire iria. Kau nĩko karĩ my very first one. Yeah. Reke twambe twamũkĩre ka comedy kau karĩ gaku ka mbere mwaka-inĩ wa 20 12. 2012. Ĩ ku December-inĩ rĩu koguo gwokire kũmenyeka 2013-inĩ tũkĩambĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo. Ndĩrĩ mwega. Wĩ mwega o rĩngĩ mami wa Nyagũrieri? Ĩĩ niĩ kaĩ itakora ndĩ mwega. Ndĩrona mami atĩ ũhe gacumbĩ na tũcani tũnini atĩ na ũngĩkorwo na tũmaguta ũnũmire atĩ na atĩ na ũnjatũrĩre rũkũ atĩ na na ũhe tũmaĩ kabũyũ kamwe na na atĩ ũnjĩkĩrĩre gacukari o kanini handũ atĩ na ũngĩkorwo ũtigĩtie kamũtu o kanini tu atĩ atĩ ũhe atĩ na akorwo ndũkũigua ũgĩthĩnio atĩ ũngahũrĩre tũnyeni tũigana ũna atĩ na akorwo mbũri nĩ ĩrutire karia kaingaingĩ atĩ ũmũgaĩre o kanini ahe mwana atĩ na mamu anjĩra atĩ ngũrie atĩ tondũ nĩaiguire atĩ kũndũ gũkũnungaga atĩ nyama atĩ hihi ũmũtuĩrĩrie nĩkũ atĩ no okorwo nĩ gũkũ atĩ atĩ ũmenye ũrĩa gwĩka atĩ kaba mũgĩcoke muonane thutha-inĩ na njĩra atĩ okorwo hihi nĩ gũkũ gũkĩrugagwo nyama anjĩra atĩ ngerie mũno ndigatige. Nĩkĩ mũkoragwo na maũndũ maingĩ ũguo inyuĩ? Atĩ kĩ hatirĩ. Nũ ũiguire nyama ĩkĩnunga? Ona nĩ ndĩmũrire tondũ nĩ niĩ njiguire gũkĩnunga nyama. Araria ũhoro wa nyama yanungaga kiumia kĩu kĩrathirire kana ũmũthĩ kana ira. Ĩ ĩ ũmũthĩ rũcinĩ. Arabu mamu no ekwendaga kũmenya kana nĩ ũgakorwo kuo atĩ rũciũ atĩ nĩgetha atĩ kanyamũ karĩa twana twaku tũgakorwo tũkĩrũma atĩ na ithuĩ tũrũmĩre ho onokorwo nĩ kanyamũ o kanini kanini. Kamũgũrũkaga inyuĩ. Aca ona ti atĩ nĩ kũgũrũka ndũgũcikize wanyagurie ti atĩ nĩ kũgũrũka mamu ndaigua akiuga atĩ kwaritũhire mũno. Kũritũhĩte kũrĩ inyuĩ kana kũrĩ andũ othe kana kũrĩ a? Nĩguo no Mama ũroiga atĩ we nĩ ũkoragwo na mĩgari ũrĩre. Githĩ tiguo? Tũgathiĩ tũke tũtindanie na twana twaku kana ũkwenda atĩa? Ndikwenda maũndũ mau we. Nĩ tũgoka. Aya kana kau mwarimũ Stan ndĩraigua gakĩhoya kila kitu no nĩ tũgũka hau ũtwĩre kana nĩ mũtugo ũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa ũrandĩka comedy ciaku ũkoragwo ũrutĩte maũndũ maya society-inĩ nĩ tũgũkinya hau. Ĩ kweli. Mwaka wa 2013 nĩguo wandĩkire ka, ka comedy kau ka mbere. Ĩ. Gũgĩthiĩ atĩa? Ndandĩka rĩ, mbere mũndũ mũndũ ndakandĩka rĩ, ndaiguire kangenia mũno ni mwenyewe. Ona itarĩ ndĩramũtũmĩra mũndũ ũngĩ. Na ngĩamba ngĩũria DJ mũrata wakwa etwo DJ Mbayas, tũkoragwo nake kũrĩa tũthondekagĩra comedy, Backyard Studios. Akĩnjĩra nĩ kega mũno. Ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno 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 nĩ atĩ ndahũthire thimũ yake gũtũmĩra presenter ũmwe ndeciragia no andeithie wa radio. Akĩ promise kũndeithia no gũtiathire, gũtiahotekekire. Koguo ũrĩa ndekire rĩ, ndatũmĩire andũ. Gũteithia atĩa? He wĩra thekanagia radio-inĩ, iguo ndendaga. Nĩ wĩra wendaga. Nĩ wĩra ndacaragia. Nĩ wĩra ndacaragia. Nĩ kademo wathondekete. Ngĩthondeka kademo ngĩgĩtũma. So ũhoro ũcio ndwathire through. Na koguo ũrĩa ndekire rĩ, niĩ ndiakuire ngoro. Ndathondekire hĩndĩ ĩyo ngwĩciria thutha wa kau rĩ, ndathondekire comedy ingĩ 200 ihana kau. Na ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ moĩ kau mũno na makaririkana, ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩko no tũrĩte itunda rĩa mbere, ũrakĩrĩka ndũkiugaga nĩ itunda rĩa mbere. Nĩko nĩyo comedy ĩrĩa yoimĩte na hinya wakwa wothe. Na ngwĩciria nĩkĩo andũ makaririkanaga mũno. No thutha ũcio ndacokire gũthondeka comedy ingĩ 200 na ndatũma thondeka ngĩtũmagĩra andũ free. Ndirĩ handũ ndambĩte atĩ kuona mbeca kana kĩ. Nduonaga ũrĩa cingĩkũhe mbeca. Tiga hihi nĩ ta hĩndĩ ĩyo ndecirĩtie hihi ndandĩkwo ingĩtũma hihi ingĩheo wĩra redio-inĩ no ngorwo ngĩthondeka mbeca. No ndirĩ handũ ndambĩte kuona mbeca hĩndĩ ĩyo. Ndathondeka ngĩtũmagĩra andũ free maka enjoy. Ũramatũmĩra na kĩ? WhatsApp? Ĩ ndacokire kũgĩa na thimũ ĩna WhatsApp ngĩanjia kũmatũmĩra. Rĩu ndamatũmĩra rĩ andũ makauga ii ta tũma kangĩ. Na nĩ twathire mũno tũnyamũ twakwa tondũ ndaforwardagĩrwo tũnyamũ nĩ arata akwa me kũndũ ta Dubai, Australia, America makanja ĩ Stan we nĩwe wendete wana mũno tauga kanyamũ ke haha matekũmenya nĩ niĩ. Matekũmenya nĩ Yeah, true. So ngĩthondeka rĩu tũnyamũ tũingĩ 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 tũgĩũka tũkĩmenyeka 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 o wega ng'a. Tũroneka twĩ tũ video. Yes. Nĩ harĩ na kwandĩka karũgano, nĩ harĩ na gũthondeka video icio, Yes. animation ĩyo. Nĩwe ũkwĩrutĩra wĩra ũcio wothe? Niĩ nĩ niĩ scriptaga kana kwandĩka stories icio, ngacoka nga record na nga mix na ngacoka ngeka kĩndũ gĩtagwo mastering nĩgetha mĩgambo ĩkorwo ĩ clear. But nĩ ndutaga wĩra na mwanake ũngĩ wĩtagwo Niko. Ũcio nĩwe animator. Na ona ndingĩenda kũraga andũ ngoro kana kũmenya ta ũndũ ũtangĩhotekeka tondũ gwĩka animation rĩ ti kaũndũ kahũthũ ũguo mũno by the way. Tondũ ti video, ti video yoyagwo atĩ ĩgacoka ĩgatuo cartoons. Ona nĩguo andũ aingĩ manjũragia. Wambaga kuoya video ũgacoka ũgacitua cartoon. Nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ software cio cia gũ cartoonize videos but itingĩka wega gũkĩra gũthondeka. Rĩu ũcio rĩ nĩwe ũcoraga cartoon tondũ ĩthondekwo from scratch. Agacorwo gacoka gakaheo motion audio ĩgacoka ĩkaigĩrĩrwo. Ĩkaigĩrĩrwo. Yes. So ndutaga wĩra na mwanake wĩtagwo Nick. Na ũcio ti gũthondeka ka video kamwe ti wĩra wa thikũ ĩmwe. So much work. Kanyamũ ka 2 minutes rĩ gwathondeka karĩaga kĩndũ 2 minutes clip. No nĩ kanyamũ gakuhĩ mũno. Kanyamũ ka 2 minutes rĩ karĩ gatuĩkaga kĩndũ ta thikũ igĩrĩ kana ithatũ. Thikũ igĩrĩ kana ithatũ. Yes. Wow. Nĩ ũkuona wĩra wa radio, nĩ ũkuona wĩra media house-inĩ kana rĩu rĩu nĩ atĩa watuire tũ video tũtũ rĩu ndũrĩtũmaga free nĩ tũgũtuĩka kĩndũ ũrĩthũkũmaga nakĩo? Good. Kĩũria kĩu worĩria andũ aingĩ mũno Monica. Ũrĩa gwathire Ndarĩria mbeũ njĩthĩ. Ĩ, mbeũ njĩthĩ kwanja tondũ mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩgerete ngero. Rĩu ũrĩa gwathire na mbere rĩ, nyamũ ciakwa cianjia kũiguĩka ũguo rĩ, ndanjire kũhũrĩrwo thimũ nĩ radio stations mũno mũno cia Gĩkũyũ. No twende gũkũ host wĩna tũindo twega mũno, ĩ, no twende ũke warĩrie andũ wambirie rĩ, ũguo ũguo. Ngĩtwo nginya TV stations ngĩthiĩ ngĩaria ũguo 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 ũguo. Nginya hĩndĩ ĩmwe one of the radio station makĩnjĩra ĩhĩ, tũreca tũnyamũ tũtũ twaku rĩ, no tũkũhe wĩra ũtũheage, na makĩhe wĩra. Yes. Na kuma hĩndĩ ĩyo ũtũrĩte wĩ wĩra-inĩ? Ĩ, ngoretwo ndĩ wĩra-inĩ. Rĩu icio nĩ audio. But rĩu nĩ kũrĩ animation ici cia cartoons. Yes, ikoragwo icio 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 rĩu ikoragwo na nĩ tũrĩ YouTube channel. Yeah. Haya, mwarimũ Stano, nĩ ndaigua wagweta YouTube channel, na Kenya tũrathiĩ tũkinyũkĩtie makinya ma kũhĩmbĩria online. Online. Ĩĩ, online. Yes. Na andũ aingĩ magakorwo na maũndũ maingĩ, matireterera kwĩrĩrwo TV-inĩ kana radio-inĩ, maramenyera online. Koguo online nĩ kũndũ mũndũ mwĩthĩ angĩthondeka mbeca? Reke ngwĩre, Monica, wega wa social media in general, be it YouTube kana Facebook kana WhatsApp kana icio ciothe, itirĩ limitation, tondũ namenya thaa ici ũguo rĩ, no hinya tũthiĩ radio station wĩrwo atĩrĩrĩ, ah, wĩra indo njega rĩ, tũrute ũrĩa wĩra tũgwĩkĩre hau. But waingĩra thĩinĩ wa online, wĩna freedom ya kũrehe indo ciaku, na igĩkorwo nĩ indo njega ira entertain andũ kana ika inform andũ kana ika educate andũ. Gũtirĩ na limitation atĩ ũkũrehe indo ciaku nginya haha, ici tũtigũgũthakĩra. Wabuata mĩtaratara ĩyo yothe ya kũhingũra channel na kĩ na kĩ na kĩ, na mbere maũndũ mothe, ũ make sure nĩ wa monetize channel yaku. Amba ũrũgame tu hanini. Oh, ĩ, anga nĩ ngĩthire o biũ. Ũkũrũgama hanini tu, mwarimũ Stano, tondũ ndĩrenda ũbundithie mbeũ njĩthĩ ũhoro wa online. Ndĩ ta mwarimũ Na ũrĩa rĩu. Wĩ ta mwarimũ Stano. Ĩ, nĩ ma. Na ũrĩa mangĩthũkũmaga kuma online. No nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Ĩno nĩ tabarĩra ya Metha ya Kagoni. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Metha ya Kagoni. Ũmũthĩ twambĩte hema thĩinĩ wa Backyard Studios. Tũkĩambĩrĩria tugire tũramatha ndawa ya mĩtheko, tondũ mĩtheko no ĩtũme uma na mĩrimũ mĩingĩ na meciria maingĩ mũno matuĩke ma kũhorera. Na tũraranĩria na mwarimũ Stano, ũkũrehagĩra mathekania metagwo nĩ thigithigi. Nĩ thigithigi. Cia mwarimũ Cia mwarimũ Stano. Nĩ ngatho, mwarimũ Stano, nĩ gũtũnyita ũgeni. Karibuni. Nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa YouTube, no mbere ya tũingĩrĩte YouTube rĩ, reke twambe tũtheke rĩngĩ rĩmwe. Nĩ mũkwenda kwamba mĩtheko kekekeke? Ĩĩ. Wewe ujue sasa umefika mbele ya jaji, sawa? Njarĩria na Gĩkũyũ ũgakorwo no ũhote kwaria nĩgetha tũtwarane njanji. Okay. Rĩu rĩ, ũrathitangwo mũnamo Saturday ĩyo ĩrathirire, wakorirwo handũ ũkĩnyua bangi, nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Atĩ? Nĩguo, nĩyo ndanyuaga, hatirĩ bata wa gũtinda ngĩhitha, nĩyo niĩ ndanyuaga. Okay, kĩũria nĩ gĩkĩ, wanyuaga bangi nĩkĩ? O nĩ cai ndagire. Haya haya. Ĩ, nĩ cai ndagire ngĩkiuga nine nyota na kĩ na kanyama kau ndikendete. Warutire kũ? Tũtirana kũrĩa mũndũ arutaga indo ta icio. Okay. No rĩu rĩ, ke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe mzee. Wewe nũ ũreta ũguo? Ũkwenda ngwĩte ithe wao? We hũthĩra your honor. Okay, ti wana na nĩ by the way nĩ ndĩrerĩtwo ũguo. Your honor, he kaũndũ niĩ ngwendaga kwĩhoya kũngĩhotekeka rĩ, kaũndũ gaka tondũ ti kaũndũ kara involve andũ aingĩ rĩ, tũgacũbĩre nja ya igoti, arabu rĩu tũgacũbu twĩ nawe. Wewe ũngĩracubĩire na kũu, no ndũngĩkaũcubĩra rĩrĩa ũkinyĩre igoti-inĩ. Rĩu rĩ, wa mbere, mahĩtia mau nĩ maingĩ mũno, gũkorwo ũkĩnyua bangi. Ti kũiya ndĩramĩiyĩte, nĩ kũgũra ndĩragũrĩte na mbeca icio bado nĩ ndĩrethũkũmĩire. Nĩguo ĩ, no watho wa Kenya nĩ ũgirĩtie bangi kũnyuo. Oh, Ngai, makoragwo mandĩkĩte kũ? Ũhoro ũcio wothe ũkoragwo gatiba-inĩ. Ah, hau nĩho ndakĩnyitĩra mũnyaka basi, tondũ niĩ ndirĩ ndathoma gatiba, arabu ndirĩ, no ũndeithirie nako, no ũkorwo nako mabuku-inĩ mau wĩnamo hau. We madam, nĩ ũrĩ wakorwo ũgĩthũka mũtwe? Ah, ndimenya wega tondũ andũ moigaga ndĩ mũgũrũki, no niĩ hakwa niĩ ndiũĩ. O ndũmenyaga kana wĩ mũgũrũki? By the way, ndimenyaga. Rĩu we ũngĩenda twarangie nawe onokorwo nĩ twaima haha ũguo, nĩ ũraikara mũno kĩra, nĩ ũraikara mũno. Aha, madam, nĩ wanjia kũrehe ithako na gũkũ nĩ igoti-inĩ. Koguo rĩu ũrĩa ngwĩka, ngwamba ngũikie thĩinĩ nĩgetha wambe ũgĩe mũtugo. Nyambe ngũikie thĩinĩ kuma thaa ici nginya hwaĩ-inĩ. Tiga tu kũnjikia, ngũragia na upole, kana no ũkorwo na kahinda twarĩkia kwarangia haha ũguo tũthiĩ tũkanyue gacai na ũthime wone kana mũtwe wakwa nĩ mwega. Ona tũtigũbata gũtinda tũgĩthiĩ handũ nawe. Nĩ ndaigua ta ũtarĩ na mũtwe mwega. Atha na tiga kũnjigĩra kĩgenyo. Ndikorwo ndĩ handũ by the way. Kanyamũ kau rĩu ndanyuire rĩ, rĩmwe nĩ kanichangamshaga no ũkũni advice atĩa ndige? Hĩ, ngũ advice wambe ũtwarwo thibitarĩ ya mĩtwe, wambe ũrorwo. Wakorwo wĩna mũtwe mwega, no gũkuoha ngũkuoha. Wakorwo nĩ ũtigĩtie, ngũrekererie. Ngũkena mũno nĩ njũĩ nĩ ũkũniachilia no bado no nyende tũikare thĩ nawe bado tũrĩe gumzo ĩmwe igĩrĩ ithatũ. Ta umiai ũcio na hau nja kidogo. Ayo, Mwarimũ Stano. Yes. He, ka mbere kauma ka ndagĩtarĩ karĩa tuonire. Ah, mũtumia kabura athiĩte kũria ũhoro wa cũcũ wao. Cũcũ wao. Karĩa wambĩrĩirie nako nĩ ka kairĩtu karathiĩ kũhoya indo kila kitu. Gaka nako nĩ ka mũtumia ũrathiĩ kuga nĩ anyuĩte bangi tondũ nĩ aragire cai. Creativity yaku rĩ, ĩciaragwo nĩ maũndũ marĩa tũreka thĩinĩ wa society. Exactly. Kana ũmarutaga kũ? Creativity yakwa rĩ, ndĩmĩrutaga kũrĩ andũ. Kũrĩ andũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nditindaga ngĩhitha ũguo tondũ niĩ ndigĩikaraga atĩ kwa mweri, koguo gũtirĩ kĩndũ ingĩkĩruta. Rĩu rĩ, thiaga harĩ andũ, kĩndũ gĩothe ndaigua gĩgĩthekia andũ rĩ, ndikĩoya kĩhana ũguo, ndĩkĩoyaga no mũhaka note either thimũ-inĩ ndoka transfer ibuku-inĩ, notagi down kaũndũ karĩa karathekia andũ handũ kana kĩndũ twĩ handũ ũguo twĩna arata, ingĩigua kaũndũ gathekia andũ, njiguaga no ĩkorwo ĩ ka comedy njega mũno mũno, ngoka no of course no mũhaka nduta ndute maũndũ mamwe na nyongerere makwa nĩgetha kaũndũ kau gabiti category-inĩ ya comedy iria thondekaga. Koguo story ndutaga kũrĩ andũ, no imwe rĩ nĩ gũkira ngiraga ngeciria ingĩaria ũhoro wa kĩndũ ta kĩna hihi, ũguo nĩguo njĩkaga. Yeah. Ta rĩu kau gaka kana karahoya indo rĩ, nĩ kamũtugo hihi tũrĩ icagi-inĩ ga kũhoya kũhoya kũhoya? Good. Tene kwanja thikũ ici mũno andũ matihoyanaga mũno. Tene. Andũ matihoyaga indo mũno, no tene rĩ andũ nĩ mahoyaga indo mũno. Tau niĩ ngũririkana nĩ ndatũmagwo kũndũ, ngathiĩ nũmĩrwo maguta. Tene gũtiarĩ maguta mau ma maĩ marĩa tuonaga ma ibũyũ, no tene gwakorwo maguta meho marũmagwo na gĩciko. Nĩ ndatũmagwo ngahoe maguta ma kũruga. Mami agakariganĩrwo nĩ ekũndũmĩte rĩngĩ, akandũma o rĩngĩ. Ĩĩ, o kuo. Ĩĩ, thiĩ ũhoere maguta tũkarange kĩ, tũkarange gatheri. Hwainĩ naguo rĩ, nĩ ekũndũma ngahoe rĩngĩ cumbĩ na cukari. No rĩu kaũndũ kau ũguo rĩ, ngĩciria nĩgetha gakorwo ge gabani mũno na gathekie andũ rĩ, include indo ciothe iria cingĩhoeka. Though indo icio ciothe nĩ ciahoyagwo nginya ngũ na kĩ na kĩ na kĩ, no ngĩciria ndĩcirehe ciĩ kĩndũ kĩmwe Ciothe. ciothe nĩgetha tũririkane ũrĩa twekaga, na ningĩ gakorwo nĩ kaũndũ ga gũthekia andũ. Yeah. Nĩ wĩkaga comedy irahutania hihi na ũrĩa kũrathiĩ na mbere kĩũteti? Nĩ njĩkaga, no ndiendete mũno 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 tondũ maũndũ ma ũteti mũno nĩ makoragwo me maũndũ mabani mũno, tondũ nĩ ateti nĩ andũ magarũrũkaga mũno. Rĩu mũno ndiendete gwĩka maũndũ mahutania na ũteti, no rĩu ũrĩa nyendete gwĩka rĩ, nĩ gwĩka ũndũ hihi ũratahadharisha andũ, kana okorwo hihi ndĩrenda kwaria andũ hihi nĩ gwakinya ihinda ta siasa ũguo rĩ, to mũhaka ngorwo ndĩraria ũhoro wa mũndũ fulani acapũtwo kana athurwo kana kĩ, no nĩ kuga either tũthurane na thayũ, tũige thayũ, tũtikarũe, tũtikagucanie, twende your neighbor, maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Yeah. Haya, rĩu nĩ tũingĩra harĩa tũkugĩte nĩ tũkwaria ũhoro waho, YouTube. Video ici ciaku ciothe rĩ, ndĩcioneire YouTube. We rĩu. Ĩĩ. Na ona nĩgetha menye Mwarimũ Stanu niĩ ndĩmũmenyeire YouTube. Ĩkarĩ wega atĩa? Tondũ ta ũrĩa tugire, Kenya nĩ tũrathiĩ tũ advance, tũka embrace online media. Na social platforms mm Facebook, WhatsApp, Twitter, icio ciothe, YouTube kĩ. Na nĩ ũtwĩrire mũndũ mwĩthĩ wĩ harĩa mũciĩ wĩna kĩheo kĩa comedy ndarabatara gũthiĩ kũringaringa mĩrango media station-inĩ andĩkwo, no eyandĩke YouTube. Agũkinyũkia makinya marĩkũ? Mbere ya maũndũ mothe rĩ, njugaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩndũ kĩa mbere no mũhaka ũkorwo nĩ wĩĩtĩkĩtie. Kwĩĩtĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa wathondeka rĩ, kana nĩ ũkũragwo ngoro kana ndũkũragwo ngoro rĩ, ta rĩu nĩ waigua ndamba gũthondeka ndatũmagĩra andũ free. Response ĩrĩa ndagĩire kana macokio marĩa ndagĩire kuma kũrĩ andũ rĩ, nĩ atĩ ndĩna indo njega mũno. Na hĩndĩ ĩno ũratũmĩra andũ free rĩ, sorry, nĩ ndĩrakũria ciũria nyingĩ. Hatirĩ thĩna, hatirĩ thĩna. Hĩndĩ ĩno ũrathondeka free rĩ, nĩ ihinda ta rĩigana atĩa nĩgetha ũtuonie bata wa gweterera? Rĩu twĩciragia mũndũ okagĩra ũkahitia o rĩmwe. Wee, ke ngwĩre. Kuma rĩu tũraria ũhoro wa kuma kĩndũ ta 2013. 2013 rĩ, nĩ ndatũmĩire indo andũ kuma 2013 na 2014 na 2015 burĩ. Burĩ. Naguo kuma kĩndũ kuma kĩndũ ta 2015 o mũico-inĩ rĩ, nĩguo ndapromisire kũheo wĩra thĩinĩ wa one of the radio stations cia Gĩkũyũ, na ndiaheirwo. Ndaikarie kĩndũ mwaka ũmwe na mĩeri 8 bado njetereire. O ndahũra thimũ, etera nĩtũrĩgwĩta, no after almost 2 years nĩ ndetirwo. Wanyita? No hĩndĩ ĩyo ndetereire rĩ, ndiatigire gũthondeka. That is one thing. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ingĩtũngana na andũ, mũndũ anjĩre ndĩmũtũmĩre kanyamũ gakwa buri, ta rĩu tũtũngana na andũ, niĩ mũndũ itarĩ ndona. Ndakĩte, "Stan, nyendete indo ciaku mũno ĩ, he thimũ ĩno, nĩ thimũ yakwa, wathondeka kĩndũ rĩ, ndũmĩra." Ndingĩgũtũmĩra tondũ wa mbere ndagire platform ĩrĩa nyendaga andũ macere nyamũ-inĩ yakwa, wĩrorere, ũsubscribe, tondũ hau niho nyendaga andũ meke atĩa. Tingĩgĩtuĩka ngũgĩtũmĩra andũ arĩa othe aratakwa na arĩa mareka atĩrĩ, nĩ twagire platform ĩrĩa atĩrĩ tũcemanagia ho. Wenda kĩndũ gĩakwa rĩ, ndũrabatara gũtinda ũkĩhũrĩra thimũ, just visit our channel, nĩ ũgũkora indo iria thondekete hau, yeah. Channel wĩtaga? Trending Post Animated kana Trending Post Animations. YouTube? YouTube channel. Gũkinyĩria rĩu wĩna arũmĩrĩri aigana? Ndaigua kĩndũ ngaigua ta ndĩ mũtungatĩri, no rĩu rĩ, Subscribers. Ĩĩ, subscribe ũrĩa ndĩ nao YouTube rĩ, nĩ thaa ici marorete kĩndũ 45,000. 45,000? Thousand. Koguo nĩ ta wĩna ga TV gaku. Na ndambirie na ũmwe. Wambirie no ũmwe? Ĩ, ndambirie na mũrũmĩrĩri ũmwe. Hi, ũrĩa wabuatagwo hĩndĩ na nginya kũndirikania, tondũ no nĩ harĩ harĩa ha comment YouTube atĩ ndwĩkĩrĩte tũngĩ, andũ makĩanjia kũjoin. Wega wa indo ta icio rĩ, ndũbataraga gũtinda ũkĩ request mũndũ atĩ subscribe kana erorere. No, they just come. Tondũ ndĩroragwo mũthenya ngona haya, mwaka ũcio rĩ, nĩ tũragĩire na subscribers 5,000, nĩ marengereirie 7,000, na nĩ ndona nĩ ngũthiĩ nginyie subscribers 5 milioni kũringana na ũrĩa tũthiĩte. Tũraria andũ ta Steve Harvey, andũ mena subscribers ta 5 milioni. Yes. Na nĩho ũtanyĩte, na thaa ici wĩna andũ 47,000. Yes. Icio nĩ kura cia constituency ĩmwe. Ngai. Ĩ, nĩ ma. Koguo wĩna wĩ mũmbunge kiplani. Kiplani gĩthiri. Aya, he handũ ũgwetire atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ nĩ arabatara kũmonetize channel yake. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kũmonetize rĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩu niĩ ngĩciria mũno, tondũ onokorwo ndiĩkĩte research nene mũno rĩ, kiumĩte he kiugo money. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, YouTube channel yaku rĩ, andũ ma subscribe, merorera, akorwo hena adverts iroka hau, nona he adverts yũkaga hau rĩngĩ nyamũ yaku ĩgĩthaka, nĩ ũrĩrĩhagwo. Kũmonetize nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩhingũra YouTube channel yaku, kũringana na ũrĩa njũĩ, ũmĩtige o ũguo, andũ marĩroragĩra, no kona wĩna subscribers maroka na kĩ na kĩ, no ndũrĩ kĩndũ ũrĩonaga. Koguo akorwo nĩ ũreciria hihi hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgũthiĩ full time, ũkorwo atĩ nĩ comedy wĩkaga kana whatever you do, nĩ ĩrĩkũheaga mbeca every month, tondũ nĩguo marĩhanaga, YouTube ĩrĩhanaga, no mũhaka ũ make sure nĩ wa monetize. Kũmĩ monetize nĩ kuga atĩ nĩ wamĩnyitithania na account ya bengi kũrĩa mbeca ciaku irĩũkagĩra, yeah. Eh, na no nginya ũkorwo na content ĩragucĩrĩria andũ nĩgetha Biũ. magaikara magĩũkaga. Biũ. Na ũrĩa njĩraga andũ nĩ atĩrĩrĩ, andũ othe matingĩiganĩra kũndũ kũmwe. We Monica, ndaigua wenga no ũthekie andũ, ti andũ othe mangĩhota gũthekania. Kwĩ mũndũ atĩrĩrĩ, we rĩ, nĩ ekaga tu research, he tũindo angĩthondeka kuonania kũrĩa akoragwo, no mũkore mũgũre indo ciake. Kwĩ mũndũ ũinaga, to mũhaka wĩke comedy kana ũine kana wĩke atĩa, ũndũ tu ũragucĩrĩria andũ, be it kũmathekia, kũma educate, kũmamenyithia, kũma sensitize kana kũmatahadharisha, ndiũĩ Google nĩ ta kuga atĩa. Maũndũ ma mũthemba ta ũcio rĩ, no wĩke anything ũndũ wĩtĩkĩtie atĩ no ũhote kũwĩka na ũwĩke wega, ũndũ ũraigua atĩrĩrĩ, andũ rĩ, nĩ megũgũbuata mũno, nĩgetha maigue atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrenda kĩndũ kĩngĩ kĩerũ kana kĩega tũngĩrorera. Yeah. Weka ũguo rĩ, arabu the other thing nĩ atĩ no mũhaka ũ make sure every time, ta rĩu ithuĩ twĩkĩraga kanyamũ kerũ every week. Every week no mũhaka tũige kanyamũ kerũ every week, kwa andũ makoragwo metereire o wiki ĩgĩthira kanyamũ kerũ, o wiki yathira kanyamũ kerũ, yeah. Koguo tũtige gũikara thĩ tũkiugaga gũtirĩ wĩra, tũtirĩ tuona wĩra. Rĩngĩ mũndũ nĩ athomire kothi, for example, ya media, kana agĩka fine arts, kana agĩka kĩrĩa kĩngĩ, na tũikarĩte thĩ tũkiuga thirikari ndĩrĩ yatũhe wĩra. Ũndũ ũmwe funny na ti funny, ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, niĩ ndiandĩkĩtwo nĩ mũndũ. Tiga rĩu kũu kwa radio station na nĩguo ti kũroka. Na nĩ Ndokaga. Part time. Nĩ part time. Nĩ njikaraga kiumia kĩgima ngĩkĩingĩra studio, ndĩ maũndũ-inĩ mangĩ, mĩhang'o ĩkĩrĩ o mĩingĩ, tondũ ndathondeka nyamũ ciakwa rĩ, ndũmaga na email ndĩ o haha studio horerete nona. Koguo rĩ, maũndũ mau ma youth kuga atĩrĩrĩ, Gũtirĩ mawĩra, gũtirĩ mbeca, na nĩ ũraigua hihi thĩinĩ waku rĩ, either no ũine, no ũkĩrĩtie indo ta ici. Arabu ũndũ ũndũ ũmwe niĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, kana ndiũĩ kana ndarũga mbere ya Aca, ndũrũgĩte. Ũndũ ũmwe ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ingĩingĩra Facebook-inĩ yakwa rĩ, ngoraga yuthi mani requestĩte, ti ndĩrenda njũke tũthakage nawe. Nona? Ĩĩ no ngwandĩkagĩre comedy ciaku, ũkandĩha. Ngoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, he kaũndũ arathiĩ ahana kana ta njiguĩte kwĩnjiguĩte. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie no ũthondeke comedy ta icio ciakwa, wagĩrĩirwo nĩ gũthondeka ci ciaku. Nona? Tondũ either rĩ, ona ndũĩ ndĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Arabu the other thing nĩ atĩrĩrĩ, comedy ciakwa rĩ, nĩ irĩ category yacio. Category nĩ kuga atĩ nĩ mũhiano wacio. He andũ amwe manjĩraga atĩrĩ, Stan ĩ, he kaũndũ ndaiguire handũ no gathondeke comedy. Ndathikĩrĩria ngaigua atĩ gatirabiti comedy iria thondekaga. Nona? Koguo rĩ, ũngĩigua biũ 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 no ũhote gũthondeka comedy ĩngĩthekia andũ, tiga kũnjĩta tũthondeke nawe. Ambia wĩ iki. Tondũ rĩu niĩ thaa ici ũguo rĩ, nĩ thondekete, ndĩna following ya andũ akwa, na maũndũ ma mũthemba ũcio. Tiga gũka kũingĩra harĩa ndĩ. Create channel yaku, tondũ chances cia andũ aingĩ mũno gũkwĩrora na gũ-subscribe channel-inĩ yaku rĩ, nĩ nyingĩ mũno. Yeah. One. Ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũrona no ũthondeke na we wĩtĩkĩre, nĩ kuga no wĩke ũndũ ũcio we mwenyewe. Ũndũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mbere ya maũndũ mothe no mũhaka waruta wĩra ũkamba ũkawenda. Ndakora ndathondeka comedy ndaigua nĩ irangenia, ngaigua ngĩtheka mũno na nĩ ciakwa. Na ngaigua atĩ ũguo irathekia rĩ, no mũhaka ikorwo No nginya igĩthekia andũ angĩ. ingĩthekia mũndũ ũngĩ. Ũngĩthondeka kĩndũ, ũngĩthondeka kĩndũ ũigue nĩ ndathondeka kĩndũ kĩu no ndathondeka ndaigua ndarakara, ona ndũkagerie gwĩkĩrĩra andũ, gũtirĩ mũndũ kĩngĩkenio nao. Nĩwanyita? Yes. Thengiũ mũno mwarimũ Stan. Reke twambe tũrũgame o hanini tu tũgĩcokereria nĩ gĩcunjĩ gitũ gĩa tabarĩra ya metha ya Kagoni na tũgũkorwo tũkĩmenya mwarimũ Stan ũguo tũramuona njata ĩcangararũkĩte hihi anagerera moritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ndũgathiĩ haraya, ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya metha ya Kagoni na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ metha-inĩ tũnyitanĩire na mwarimũ Stano akũrehagĩra mathekanio metagwo thigithigi cia mwarimũ Stano. Mũthĩ tugire tũramatha ndawa ya gũtheka. Mwarimũ Stano, tũgĩthiĩ break rĩ, nĩ watũtarĩria we nĩwe wĩyandĩkĩte na andũ aingĩ mũno nĩ makũĩ na makamenya mathekania maku. Anga nĩramenyekire kweri. Ũĩkaine mũno. Wĩ njata ĩracangarara. Ĩ tiguo? No hihi njata ĩno ĩracangara rĩ, yanathinĩkana at some point? Ũru mũno. He kũndũ ndandĩkĩtwo wĩra, kũndũ gwĩtagwo GD kana Golders. Yarĩ kambuni ya gũthondeka maratathi ma makoragwo greenhouses, maka greenhouses, mĩtũngi na ibũyũ na mabuba ma plastic. Wĩra ũcio rĩ, nĩguo ndehokete ndirĩ ũndũ ũngĩ ndoĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndoĩ ona ũmwe. Nĩ ndarokire hĩndĩ ĩmwe thiĩte wĩra, ngĩkorwo ndĩrabutirwo o rĩrĩ ndatiga wĩra ira, no ndiamenyire. Wabutirwo na ndwerirwo? Ĩ, ndabutirwo na ndierirwo, tondũ supervisor ũrĩa wandĩkanaga arĩ mũtũrĩku kaũndũ keho. Ndakinya ũguo, ndaingĩra rĩu harĩa twathiaga kũ report nĩgetha tũihũrie kandi rĩ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, wathiĩ kũrĩa? Ngĩmwĩra ndoka wĩra. Ũrĩ kũ? Ngĩmwĩra ndutaga gũkũ. Kuma rĩ? Na tondũ arĩ mũrata wakwa nĩ twaragia ngĩmũria atĩrĩrĩ, ko ũtanjũĩ? Akĩnjĩra ta ndirikania please. Rĩu hau nĩho ndacokaga kwĩrwo nĩ ndabutirwo wĩra na ndiamenyire ndabutirwo kĩ. Ngĩkĩinũka ngoro yakwa ĩ thĩ na njĩra nene mũno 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 Ĩinamĩte makĩria, kũinama. ĩinamĩte mũno makĩria, na ngĩrigwo amena nĩkĩ na tũtinagĩbutwo ithuothe, na ndirĩ handũ ndonire njĩkĩte mehia. Rĩu hau nĩho ndakinyire ngĩigua, nĩ ũraigua ũkaigua ika Ngai nĩ kũmena amenete kana nĩkĩ tondũ wa mbere ndanathĩna mũno kwaria ma, thĩna, tũtiarĩhagwo mbeca nyingĩ, twarĩhagwo anga igana rĩa, rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩhagwo mbeca bani mũno tondũ twarĩhagwo anga igana rĩa 33. O mũthenya? Ĩĩ o mũthenya ndarigagwo ciringi ici ithatũ rĩ, nĩ ciũke kama cĩngĩ cikinye ithano ciũke 135. Twarĩhagwo 130 arabu rĩ twarĩaga 40. Rĩu nĩwona watigwo na ciringi kĩndũ 93. Rĩu na mũndũ ndahotaga kũrĩa kaci twarĩaga handũ kamũkawa. Rĩu warĩhwo tũgana twaku kĩndũ mũgwanja mũico wa kiumia ũgathiĩ harĩa ũkarĩha matatũ ũgatigwo na mana. Nyũmba ũkũrĩha cigana? Hĩndĩ ĩyo ona ndiagĩkomborete ndaikaraga mũciĩ no nĩ ũguo mabata makĩrĩ o maingĩ no rĩu tũbeca tũu ũguo rĩ kũringana na ndatwĩhokete rĩ ndabutwo wĩra rĩ nĩ ndaiguĩte ngoro yakwa ĩkuĩte mũno. Ngĩona thĩ nĩ yathira. Ngĩona ta thĩ yathira. Na ngona ta thũirwo. Rĩu mau nĩ maũndũ maũndũ mamwe marĩa maneka atĩ ndanagera, no nĩ ndacokire ngĩingĩra mawĩra mangĩ ma mĩako. Ũguo besides comedy wanaruta mawĩra mangĩ? Ĩ, nĩ koroga ĩ na mĩako ĩ ndutĩte. Weũ? Uu, Monica, ni marĩa marĩa ndutĩte, ingĩkũhingũrĩra ũguo ibuku wone ũguo ta mbathi ũrĩa mũndũ ahuragĩria ũguo rĩ, no ũnjiguĩre tha. Ngĩinũka rĩmwe, tondũ twathiaga tũkaruta wĩra kũndũ gũtarĩ na maĩ ma gwĩthamba, ngĩinũka hwainĩ twacemania nawe hana mbuku nĩwanyita ta ndaruta mawĩra maritũ mũno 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 ma mĩako kwanja. Wananyitwo, wanatahwo? Gũtahwo ndirĩ ndatahwo, no nĩ ndĩranyitwo nĩ thigari o maita kadhaa we. Nĩkĩ wekĩte? Ta hĩndĩ ĩmwe tũimĩte kamĩtĩ ya mwanake mũrata wakwa ya ũhiki, twambatĩte rĩ, na ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmaga twĩtigĩre thigari mũno. Kwanja kahinda kau thigari ciatwĩtire ci handũ haraihu mũno, "Nyinyi rudini." Ngĩra mwanake ũcio warĩ mwene ũhiki atĩrĩrĩ, nĩ twĩke atĩrĩrĩ, tondũ thigari cina mabuti na mbuti na mĩcinga, itikũhota gũtũnyita, nĩ tũre. Mwanake ũcio nake arĩ mwĩnyihia mũno ngoro-inĩ, akĩnjaria njaria anyitĩte ngoro, "Hatirĩ bata, hatirĩ bata, reke twĩtware." Tũtietwarire, no nĩ mũthigari ũcio ndiatũiyĩrire nginya o harĩa twarĩ na agĩtũria, "Mnajifanya jeuri?" Mwanake ũcio rĩ, anga ndaiguĩte kiugo jeuri rĩngĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, etaga andũ othe daddy, "Dad, unaita nani daddy wewe?" Ũguo, "But dad, jeuri ni nini wewe? Kwanza mimi sio daddy yako." Tũgĩkĩrara thĩiniĩ na rĩngĩ nyitĩtwo maita mangĩ maigana ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ, rĩngĩ ngĩinũka ũtukũ. Nĩ ndarĩte thĩiniĩ maita maingĩ mũno. Nĩ ndananyitwo maita maingĩ no ũndũ wa itũmi rĩngĩ, no hĩndĩ ndorire ndathiaga keca kanitha, ngĩcemania na mũthigari anyitĩte mũndũ ũmwe tu, mwanake arĩ na mũtu na nyanya na ndania kana biribiri. Ngĩmũnyita, tũgĩcemania nake handũ, akĩnjĩra, "Unafikiria wewe ni nani?" Ngĩrigwo atĩrĩ, rĩu aranjũria atĩ ũhoro wa gwĩcirania nĩ ndĩkĩũĩ. Akĩtwĩra tũcoke nĩ tũkaria rũciũ. Ndanjohire na bĩngũ na arĩ iki. Ngĩkinya handũ harĩ na kona ũguo, ngĩhũra kona na njĩra yarĩ nene ma, na ngĩikũrũka ihenya rĩarĩ inene mũno, ndaigua nginya ta itarahutia thĩ. Ndakinya kanitha harĩa ndakorire rĩ, ngĩmera, makĩnjũria nĩkĩ hũmĩte ũguo, ngĩmera, "Ĩĩ, nĩ kũnyitwo tũkũnyitwo nĩ thigari na niĩ nĩ kũra ndora." Mũthuri ũmwe akĩhana ta ekwenda kũnjũraga ngoro, akĩũria, "Oh, wateithia Ngai kũringa kĩama we?" Ngĩmera, "Ti Ngai ndateithia ĩ, no nĩ nyonire ti wega ndarĩ thĩinĩ tondũ ndirĩ na mehia." Rĩu hau nĩ ndageririe kwĩhonokia na njĩra ya mũthemba ũcio we. Rĩu mũthenya ũcio nĩguo ndirikanaga ũmwe ndanona, no nĩ njũrĩte mĩthenya ĩngĩ ĩigana ũna na ndanakĩhũrwo makobi nĩ thigari itekĩte ũndũ. Ĩ mũthigari agacemania nawe bara, agakũria, agĩkwĩra ũmweherere bara, ndarabata ndarakwĩra na kanua ũrehirio nĩ rũhĩ. Ndanagũthwo. Atĩrĩ Stano, ti script ya gaka comedy kangĩ ũretha haha thaa ici? Na no ndĩruta ndeto yaku Monica, koguo nĩ ũkwĩigua. Mwalimu Stano, comedy tiga ĩno ya gũthondeka videos ũgekĩra YouTube, nĩ njiguaga athaki a comedy, kwĩ comedy metaga stand up comedy. Yes. Wanaingĩrĩra icio? Na nĩ indo icio, by the way, nĩ comedy ya mũthemba ũrĩkũ? Stand up comedy rĩ, nĩ comedy ĩho rĩu ti ta ĩno yakwa atĩ ya kũrekondi ĩkaiguĩka radio-inĩ kana ngathondeka ĩgathiĩ YouTube-inĩ. Stand up comedy rĩ, ũkoragwo wĩ live mbere ya audience kana mbere ya andũ na microphone, ũraria thaa icio. Ĩyo nĩ ĩtagwo stand up thaa icio. comedy. Thaa icio icio andũ magũthikĩrĩrie hau live, na nĩ njĩkĩte ĩyo gwa kahinda twĩna andũ aingĩ aingĩ mũno mana arata akwa. Nĩ ndamĩkire kĩndũ ta mĩaka 2, nĩkĩ mĩaka 2, hihi mĩaka 2, na yarĩ program ya TV, nĩ yokaga TV-inĩ, yeah. Na response, andũ makwamũkagĩra atĩa hihi ũrĩa wathiĩ stage ũkageria kũruta raini cia gũthekania, andũ magakũrora ũguo? Tũtige Monica, nĩ ngũrika hĩndĩ ndarũgamire mbere ya andũ na rĩu ũkĩaria rĩ, ndũthomaga iratathi tondũ mũndũ akoragwo agĩthoma tarĩ news ĩno ithomagwo, ndũthomaga iratathi-inĩ, ũkoragwo ũrihacĩte ũkaiga maũndũ mau mũtwe. Nĩ mũtwe kana nĩ ngoro? Harĩa ũraiga kĩndũ, ũkaiga maũndũ mau mũtwe kana ngoro, nĩ ũraririkana raini ya mbere kugaga ũũ, ya kerĩ ĩkuuma ũũ, ya gatatũ na ĩrĩa ũrĩrĩkia nayo. Ndarũgama mbere ya andũ rĩ, ngĩriganĩrwo nĩ raini yakwa ya mbere, ndaiguĩte ta ngũrĩra. Ndarũgama na mbere ya andũ, ndariganĩrwo nĩ raini rĩ, ndanjire kwaria maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Rekei ndĩmwĩre, rekei ndĩmwĩre. Reke ndĩmwĩre nĩ wega mũno. Andũ amwe rĩ, anga makĩona atĩrĩ, ĩ mũndũ ũyũ rĩ, katamenya ũrĩa arenda kuga, ndonire andũ mambia kũruta thimũ makĩanjia kwĩhũra selfie. Amwe makĩanjia gũcenjania thimũ ũguo mararia ũguo hĩndĩ ĩyo ndũgamĩte mbere ya andũ, Mwathani akĩndeithia ngĩririkana o rĩmwe. Those are some of the challenges cia gwĩka stand up comedy, kwanja ũngĩkorwo ndũrĩ kĩririkano kĩega, tondũ ngwĩciria kĩririkano gĩakwa nĩ ta nĩ ta kĩandindimiaga we hĩndĩ ĩyo. Arabu nĩ ũgũkorwo rĩngĩ ũhũrĩte Warĩ na ga stress kana nĩ gathitima? Okay, ũngĩrũgama mbere ya andũ rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ njiguaga gĩgĩtwo stage fright. Mũndũ nĩ aiguaga atĩrĩrĩ, ũkũririkanĩte mũno maũndũ mothe wĩ backstage, no warũgama mbere ya andũ rĩ, maũndũ mamwe makama ta ma evaporate. Rĩmwe nĩ ũkũrũgama mbere ya andũ wĩna mistari we ũraiguĩte ĩ mĩega mũno, nginya mũndũ ũgwĩtwo panel ĩrĩa ĩramũjanjagia, ĩramũvetagia na kĩ maraigua ĩ njega mũno. Warũgama mbere ya andũ, tondũ kwĩna mũndũ ũkũigua atĩrĩrĩ, ta ũramũboa, nginya nĩ ũkũigua mũndũ agũcautĩre harĩa thutha, ikara thĩ ũrĩa wanyita, kana kaũigue mũndũ ũngĩ nginya nĩ gũkũgeithia akũgeithia, hai arakwĩra njĩra ya mũthemba ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩ waririe maũndũ mataramakenia. Wanyita, angĩ wahota kuona atĩrĩrĩ, nĩ waririe, waria waria, na kĩndũ kĩu nĩ gĩtũmaga mũndũ aigue akuĩte ngoro mũno, na arĩa mekaga ũguo nĩ mekwenda matige. Waririe, waria waria waria, harĩa gũtirĩ punchline yaku ĩgũkĩra rĩ, ũgekora ũgĩtheka wiki na nĩwe ũrathekania, ũkagũtha punchline na ũgatheka. Andũ aya angĩ matina Mathekete makirĩte ki. Ũkaigua rĩngĩ okorwo he mũndũ ũgũkuhĩrĩirie na nĩaigua ta arenda gwĩka matharau rĩ, ũkauga kũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩragũthekia we? Rĩu kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩũragaga mũndũ ngoro mũno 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 mũno. Na wĩ harĩa stage hĩndĩ Na wĩ stage na nĩ live. Na andũ othe makũrorete ũguo, metereire mathekie. Rĩu koguo ngĩcoka ngĩũka ũguo, ngĩtiga rĩu gwĩka icio stand up comedy. Waga kũmathekia no ũinũke wĩna depression. Njũru, tondũ wa mbere nĩ kĩndũ kĩu ũguo rĩ, nĩ kũnina kĩninaga mũndũ hinya, tondũ ũraigua ta wĩĩtĩkĩtie mũno. Waga kũmathekia ũthiĩ ũgĩciragia atĩrĩrĩ, rĩu narĩ kũ nĩ hakĩgĩire na erĩ kana atatũ magĩthekire, nĩ mangĩkĩnyũmĩrĩire, no at least hũrũ ng'ima ũiguĩte atĩrĩrĩ, he handũ hamwe ũkũ expect atĩ nĩ megũtheka mũno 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 mũno, waigua makira, kana harĩ gũcitĩ hena punchline rĩ, ũkaigua mambuu kana manuguna, ũkamenya hau ndũiga ona atĩa. Ĩ kaba ũgĩikarire o mũciĩ. Ũkainũka wĩ mũhinyaru mũno. Mũno mũno na njĩra nene. Rĩu ũkĩringithania stand up comedy na video ici ũthondekaga, nĩ rĩkũ wendete, o nĩ rĩkũ rather ũiguaga ndirakũhinyĩrĩria? Okay, kenjuge hĩndĩ ĩyo ngĩka stand up comedy rĩ, niĩ no ndakĩrĩhagwo, tondũ yoka TV-inĩ mũndũ arĩhagwo, yaga gũka ndwarĩhagwo, no wa perform hĩndĩ ĩyo bado no arĩhagwo. No rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, yarĩ tarĩ ya gũ chance, no thiĩ heo show kana njĩrwo ndikũheo show. Show yakwa no yũke TV-inĩ kana yage gũka, na wama tondũ twakorwo tũrĩ aingĩ rĩ, ciothe itiokaga. Koguo rĩ, tondũ ĩyo rĩ, tiwe ũrengaida, tiwe ũreĩra ũrĩa ũguga kana ũgwĩka, he andũ arĩa makũ direct, ũmũthĩ ndũrĩ na show. Akorwo nĩ ũkũ expect tũbeca tũu twa kũhũra show mũthenya ũcio nĩtuo tũgũkũhe mbeca, waga ũkainũka ũguo. Ũkainũka ũguo. Weterere wiki ĩngĩ ng'ima. Rĩu na thaa ici rĩ, nĩ thaa ciothe wandĩka, waikia YouTube-inĩ, yathiĩ na mbere na kwĩrorerwo, viewership yaneneha na subscribers na kĩ, no ũkona mbeca mũico wa mweri. Na gũtirĩ na limitation atĩ ũngĩkĩra video cigana, kana atĩ ĩhĩ, tondũ andũ moka merorera, kana mũndũ ndekũmĩenda kana ndekũmĩenda, erorera mbia no ũkagĩa. Mbeca no ũkagĩa, na no wĩikie igĩrĩ ũngĩhota, no wĩikie ithatũ ũngĩhota. Iria ũngĩhota. Hatirĩ na limit. Hatirĩ na limit. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno rĩ, nĩ ũndũ wakorwo atĩ no wĩcirie ũikagie video ĩmwe mũthenya, ũikie video ĩtarĩ na content kana ĩtarĩ na kĩndũ kĩngĩthekia andũ. Yeah. Haya, mwarimũ Stano, tũkĩrĩkĩrĩria, ndĩrerwo ndagĩka citũ nĩ ithirĩte. Waneingĩria thĩinĩ wa iria tũngiuga destructive behaviors, tarĩ kũnyua kana maũndũ maya maragia andũ ethĩ, magatũma mũndũ ũrarĩ na kĩheo kĩũrĩre thĩ. Kĩũrĩra, nĩ kĩorĩra, tondũ rĩngĩ nĩ aranyuire kana nĩ arekire maũndũ marĩa mangĩ. Ndienda kũingĩria maũndũ ma mũthemba ũcio, na njiguaga gũkĩrwo kaingĩ mũno andũ maingĩrĩte maũndũ-inĩ ma mũthemba ũcio, monyui wa njohi, bangi kana ndawa cia kũrebia kana kĩndũ gĩothe kĩrarĩa mũndũ, atĩ tondũ wa kwaga mwĩhoko na yati indo ici irahũthĩra mbeca. Njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrona mbeca cia kũnyua indo ici rĩ, mbeca icio cihũthĩre kwĩyaka na kaũndũ ona ge kanini atĩa. Ũmũthĩ ingĩkorwo atĩ hihi nĩ njĩkaga maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ, obvious that tells you ndingĩkorwo na mũtwe mwega, koguo ndingĩhota gũ create content yakwa. Koguo rĩ, ngĩona nĩ wega mũno ndĩyeheranie na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Nĩgetha ngoragwo ndĩ sober hĩndĩ ciothe na mũtwe wakwa ũkorwo wĩ mwega nĩgetha ngahota gũthondeka indo njega irakenia andũ. Yeah. Mwarimu Stan thondeka ka, ka, ka script kamwe haha tũrĩkie nako. Nĩ njũĩ wanathiĩ street-inĩ ũkerwo tũthekie. We Mwarimu Stan tũthekie. Kĩndũ kĩmwe itendete ona nini, by the way, nĩ gũcemania na andũ, kwanja kwanja andũ ũtoĩ, tondũ he andũ tũrarĩire na arata akwa ndĩretwo nĩ atumia angĩ, "Ũka ndĩrona Mwarimu Stan, twararie tũthekie," na kaingĩ ndihotaga ũguo, by the way, tondũ angĩkorwo nĩ maigua ũkĩaria nĩwe ndĩra andũ atĩrĩrĩ, naigua nĩ niĩ na rĩu niĩ ndithekagĩria andũ street-inĩ, nĩ ndĩ channel na nĩ njiguaga ũrĩa hĩndĩ nĩ njiguaga ĩ na ngakena mũno, reke tũcemanie o kuo. Ũguo nĩguo kũnjĩra. Ũguo nĩguo tugaga, tondũ rĩu tondũ nyamũ ciakwa mũno rĩ, ndĩciĩkaga ci recorded na nĩgetha kĩndũ gĩtikaimwo rekagio nĩ kuma na gĩkaima gĩthererũku mũno makĩria. Aya, nĩ ngatho Mwarimũ Stan nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na metha ya Kagoni. Tiguo. Nĩ tũngĩenda kũmenya kabura. Please ũmũgeithie mwanana. No ĩ no tuone kana twage no harĩa kũmũnyitũkĩria ũguo ngeithi ciaku nĩ egũcinyita na njĩra nene. Ĩĩ, no mwĩre nĩ tũmwendete. Ĩ kweli. No mwĩre atigage nguthi. Ngai. Nguthi nĩcio nyingĩ. Njacĩ nĩ arĩ na ngece tigwo ci control nĩ iremete ngakiuga tondũ ndeyohire tũikaranie o ũguo. Nĩ ngatho mũno Mwarimũ Stan. Thank you. Aya, nawe nĩ ngatho mwĩroreri wa metha ya Kagoni, ngĩhoka ũmũthĩ nĩ watheka piũ na woma mbaru, na korwo he andũ hegũturaga rĩu mbaru ciaku nĩ ciaregera hanini, wa relax na ruo nĩ rwathirathira. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya metha ya Kagoni. Nĩ njĩtagwo Monica Kagoni, ngĩkwendera ũtukũ mwega na ngũtige na kavideo kamwe ga thigithigi cia Mwarimũ Stano. Good night. Niĩ pastor harĩa nginyĩte rĩu no ndigire mũthuri wakwa. Mũthuri wakwa niĩ ndũrĩte ndĩmũkanĩire ngoiga ti mũndũ mwaganu, ti mũru, ndarĩ mĩthiĩre mĩũru, no rĩu niĩ ndĩrenyitũkĩirie. Aya, ũramũkerereire wega kumbacũ kana? Ah, ona ti ũguo, ona kaona ndĩrabataire kumagara gũthiĩ kũndũ ũrĩa ndĩrendaga gwĩka, ndĩramwĩnyitũkĩirie twĩ nake wega etoro akomete. Akoma-rĩ, ndaiguire anjia kũrota akĩgwetaga airĩtu, ĩĩ atĩ mũthenya ũrĩa twarĩ nawe atĩ harĩa mũkawa-inĩ, atĩ twarĩkia kũrĩa kanyama, atĩ ndonire nĩ ũĩ kũina mũno. Ngĩthikĩrĩria ũguo na niĩ ngĩmenya haha-rĩ, ngwenda kuona kana Mwathani nĩ ekũndeithia. Akĩrota ũguo-rĩ, ngĩtua mũirĩtu ũcio, nĩwanyita, ngĩtua mũirĩtu ũmwe ndaiguaga agĩta atĩ anga Janet. Ngĩmũria, "Sweetie, ũranyendera atĩa?" Niĩ mwenyewe ngĩmũria, akĩnjĩra, "Ĩĩ, nĩwamenya ndĩrakwĩra atĩ nĩ ndĩrenda gũkũgũrĩra kamũgũnda ĩ, niĩ ndĩ process ndĩreka maũndũ macio ĩ, nĩgetha kamũgũnda rĩ, ndigĩrĩre nĩ wegĩra na kamũgũnda wega." Ndĩrathikĩrĩria, ooo, koguo kũu nĩkuo aroragia mbia, okay. Atĩa atĩa? Na ndaramenya nĩ aranjĩra ũndũ tondũ nĩ kũrota ararota, nĩ kũrota ararota, na niĩ Ngai arahe ũguũrio mwarĩrie ũtue mwĩ nake hau. Hĩ, we we we, arabu? Rĩu rĩ, aikarĩte rĩ, kĩroto kĩu kĩrathira, araingĩrĩra kĩa mũirĩtu ũngĩ. Ndaigua akĩanjia kũmwĩra, "Ĩ Wambũi, we nĩwe we wĩ mũtirima wakwa." No ndũĩ rĩu akĩrĩ rwĩmbo rũinagwo ũguo? Nĩ kũrĩ rwĩmbo rwĩtagwo Wambũi mũtirima wakwa. Nĩguo ĩ, no rĩu rĩ, ũcio wainĩte rĩ, atakĩrĩ mũthuri wakwa, rĩu atakĩrĩ wa mũthuri wakwa. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ena airĩtu mũhari. Rĩu rĩ, ona ndinareka rĩu arĩkie, ndamũrire ngundi ya mũtwe nake arokĩra kũu ũguo ahũgũĩte. Ndamũgũthire ngundi ya mũtwe araigua tarĩ mo. Arabu, okĩra. Ona gũkĩra ũguo bado rĩ, ta thikĩrĩria, okĩra bado rĩ, arokire anjĩtĩte Wambũi. Atĩ Wambũi katũkwaria wega nawe ũgacoka ũkangũtha, he, ndamwanũra ningĩ rũhĩ. Rĩu nĩguo aragurumũkire anjũria kana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. O ndamũria ndũĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, nĩ ũgũkĩmenya. Rĩu rĩ, niĩ ndenda ũtwĩte, tondũ niĩ nĩ twatigana rĩu. Ti rĩu rĩ, to ti kũmũnyita mũnyita agĩka maũndũ moru rĩ. Ti maũndũ moru nĩkĩ? Ti maũndũ moru nĩkĩ? Ah, ta thimũ ũke nake twarie.